Thikũ igĩthiaga na mbere kũinĩkĩrĩra gĩthurano kĩnene gũtabanio, ciama cia kĩũteti nĩ ithiĩte na mbere na imatha rĩa kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũtongoria mbũtũ ya Jubilee kaunti-inĩ ya Turkana kũrĩa megũtuĩkania matũũra matiganĩte ma kaunti ĩyo. Jubilee mekwambĩrĩria kambĩini ciao na mũcemanio wa mũingĩ mwena wa Kakuma mbere ya gũthiĩ mwena wa Lokitang. Kuma Lokitang mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake mekwerekera Lodwar na kũrĩkĩrĩria mwena wa Lokichar. Maya makĩhanĩkaga ngwatanĩro ya NASA ũmũthĩ ĩgũkorwo ĩhurũkĩte kuma mĩcemanio ya kĩũteti kũrĩa mekũnyitanĩra na kamĩtĩ ya ithurano IEBC mũcemanio ũrĩa wĩtĩtio nĩguo kwarĩrĩria ũheani wa kandarathi ya ũcabithia wa kura cia gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.